Principal Secretary kana PS Mary Muthoni Muriuki HSC ari muhari-ini wa mbere hari atumia aria magikoretwo makirutwo mawira mega guku bururi-ini na uri thutha wake unyitaniri-ini na bururi wa United Kingdom kana UK gukorwo agithie na mbere na gukorwo magithondeka mieke ya mawira hari manathi na marigitari. Muthoni augite bururi wa Kenya ni ukoretwo ugifundithia manathi 7,500 undu umwe na marigitari 1,000 undu umwe na marigitari a magego o mwaka akiuga ati ni maragithie na mbere na gukorwo makinyitanira na bururi wa UK na nigetha marigitari a magikorwo magigithie kuruta mawira thi wa nanja. PS Mary Muthoni augite ati unyitaniri na bururi wa Kenya UK bilateral agreement manathi 280 nio maumite guku bururi na guthi bururi wa UK guku manathi angi 200 mageterera gukorwo magigithie ku bururi-ini ucio kuringana na uthuthuria kwerikana ati the Kenya Health Workforce ni magithiite na mbere na gukinyitanira na undu uyu ugituma amarigitari maingi magikorwo magigithi kuruta mawira na ku bururi wa nanja kuona aingi ni mathomeire mawira maya no indi matikiri makiona mathibitari magukorwo magikiruta wira. Riu PS Mary Muthoni ni ayukitio muno na agakenererwo muno makiria kuona uyu ni wira umwe munene muno na kuona iroto cia andu aingi manathi na marigitari maingi ni cikoretwo cikihana ta ici gukorwo cigicangarara. Mwiroreri ngumenyithia macio ni mamwe ma maria tukiumana mo kwa ihinda riri ni tuthi na mbere no kumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma guku guo nenda-ini cia ukinyaniria na ni undu wa news ici na ingi nyingi nguhoe na gitio witikire gukorwo gi-subscribe haha Gikuyu Flavour Media anigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira nie titagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.